Ni no ndimwandikire. Wangai ndeithia. Waiditombeza situ watu walireko. Safiri salama msalimu Maulana. Nĩ tabarira ya Managi ma KIUMIA no rĩrĩ tũraugĩra ũhoro noti ngũrũ cia ngiri ahe mũthuri ũraigua nĩ iraninwo na nĩguo mbeca ciagire akahĩahĩa na ndirahĩahĩa nĩ kwenda ndirahĩahĩa nĩ thĩna we wa hĩndĩ ya ngiri ngũrũ kana we wa hĩndĩ ya ngiri njerũ mbeca nĩ matũrerwo kwĩ mbeca njerũ niĩ ndĩraigua na andũ tondũ kĩrĩa ndanyita ũguo kĩroka gĩthiĩte ngatigwo ta ndetema ndaumĩra tara tondũ ndĩrona ngiri ngĩkinya harĩa kana ndakane ngiri yo gago kana mũtu na cukari kuica iyo Wanatari ni mũkũnywa gĩkombe twambe tũtigane na ici nyambe ngũtwario nginyagia kaunti ya Naikuru na gũkũ kũratuĩka njeci nĩ nyuire mũno tũnyuire mũno Nyuĩte njohi ya wana nyuma thoni ndanyua mũrubu ũcio rogirie jigue aya puting anake aitũ rĩ mama ndacio twaninire thaicio na tarĩki no nyone kairĩtu ndingĩhota athuri arĩa maorire tene niĩ ta wakwa ndingĩkũra kũrĩa akoragwo ũyũ nĩ wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ai nĩ aingĩ ndingĩrĩkia o tũgĩthiaga na mbere Maina Kihumo nĩkĩ matuka meka matuka mamwe manene nĩ mambĩrĩirie kũrega kwamũkĩra ngiri ĩno ũguo arĩ kuga angĩkorwo wĩna kabeca ta kau mũhuko wĩhĩkahĩke mũgogo na tendera amu ona kwaya matuko matandatũ nĩmo matigara noti ya ngiri ĩtige matuko matandatũ nĩmo matigara noti ya we kata kwanza na ngĩrĩkia hihi Slay Queen no ka nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩtagwo Slay Niĩ njĩtagwo Elio Ndirware. ndiroria we wĩtagwo atĩa ndiroria atĩrĩrĩ ka nĩ mũndũ wĩtagwo Slay Queen Mũcongo kana mũndũ mũirũ nĩkĩo ndiroria. Kairũ wa mũtitũ. ĩni Slay Queen mũndũ tawe mũndũ ta niĩ rĩu atĩa kairĩtu minji ũguo tukiragira haha ũguo tawe ũguo rĩu wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ Managi ma KIUMIA zitagwo Njenga Wambui nimechoka Waiditombeza situ watu walireko.